Bururi-Ini ihinda rĩrĩ kwĩna irio cia kũigana, although nĩtũkoretwo na mũrimũ wa COVID. Mũnyaka mũnene ũrĩa tũkoretwo nĩguo nĩ atĩ tũkoretwo na mbura ya kũigana thĩinĩ wa matũũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na arĩmi nĩmakoretwo makĩrĩma, na ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thoko citũ ũmũthĩ irio itirĩ na goro ũrĩa ikoragwo ikĩhana. Twĩ mweri wa December twerekeire January, no tũona mbura ĩrĩ na ithuĩ na tũona twĩna green, na makĩria nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Korwo nĩ tene tũtingĩrona kĩndũ green gũkũ, na twĩna andũ gũkũ marathomithio ũhoro wa mbegũ njega. Mbegũ ĩyo njega ũngĩaga kũmĩrĩmĩra wega, ũngĩaga kũmĩhe kĩrĩa ĩbatarĩte, maciaro maku magĩkorwo marĩ manini. Na toguo tũroiga mĩgũnda ĩrathiĩ ĩnyihĩte, na andũ nĩ marenda kuona kaũndũ karĩa gũkorwo kakĩmateithia harĩa marĩ. Koguo nĩkĩo tũhote ku-address ũhoro wa food security. Tũtingĩaria ũhoro wa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na tũroiga ithuĩ tũrĩ arĩmi, na njĩra ĩrĩa njega nĩ gwĩkĩra ũhoro wa kuga tũrarĩma kĩbiacara. Kĩrĩa wĩkĩraga hau na kĩrĩa ũrutaga nĩ kĩndũ gĩkũhota gũkwandĩka, ũkahota kwĩhe irio cia kũrĩa na ũkahota kũrĩa kũhe arĩa angĩ mũriganie nao na thĩinĩ wa bũrũri. Baida ĩrĩa tũrona kuma he exports cia horticulture produce nĩ thiĩte igũrũ, na no twende kwĩra arĩmi aitũ maconcentrate mũno ũhoro wa kũrĩma. Gũkũ nĩ marathomithio makona ona ũrĩmi mwega wa kũhũthĩra irrigation, nĩguo gwĩkĩra maĩ. Nĩ marona marahũthĩra drip, ĩno twĩtaga drip irrigation, nĩgetha magatiga kũ waste maĩ maingĩ. Nĩ marathomithio mangĩhota nginya gũ conserve maĩ thĩinĩ wa tĩri wao, nĩgetha tũtige kũhũthĩra maĩ maingĩ. We have a big industry of agriculture implements back home. We would like to introduce them over here. We would like to find a way with the county governments in which mechanized farming and other implements can be introduced. We have a GMP policy. If they require seeds for cash crops, we are also willing to collaborate on that. We are willing to collaborate in capacity building. We have been doing so before also, and we can do that now as well. Starting from graduation to postgraduate, to veterinary, to agriculture. Thank you. Sikuma miharate nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ gũthomithio ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ ndanyita indo nyingĩ, tondũ ndanyita ũhoro wa kũrĩma njũgũ cia mĩciri, njũgũ ici ingĩ cia kawaida. Nĩ ndanyita ũhoro wa kũrĩma waru, noe cia gũtamba. Nĩ ndanyita ũhoro wa kũrĩma na ũhoro wa kũrĩma pyrethrum, na mũno pyrethrum nĩ ndaigua no ndĩcirie kũmĩrĩma, na ũrĩmi ũcio wothe no wangenia mũno.